Saya kiri kiri ke sini ada. Iya. Mati
Usanga tena utaita ndio. Haya, hiyo. Asioba dine ya gelelo. Maria matura makosa kwani njora gyo no gutiana irio makosa Toduda nagerera kutumaide kaiwa kwa nadia nai dania ngera kutukwe mwaki ngera na kana dugendo awe mukira ngumana ngera na yetio jalane jabu orani kone ndio
Haugo mũndũ ndũkagĩra wika. Okay, hĩndĩ ĩrĩa andũ othe marĩrĩkia kũrĩa nĩkĩ gwacoka gũkire ũndũ ũngĩ. Haya, na apewa sehemu kuino na miaka 50. Itu inaga malama tu, ane itu kinyi ni nega tu itu. Haya, naona TV. Tunaona baita TV. Bajado
Yeah.
Itikumĩrĩria ngoro cia andũ arĩa othe matũire metagĩrĩra Jehova nĩgetha matiganorwo nĩ hinya atĩ gũtirĩ hingo inyuĩ mũgaconoka kwĩhitha nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga maũndũ marĩa matangĩhoteka nĩ mũndũ thĩinĩ wake maũndũ mothe nĩ mahotekaga nĩ kũrĩ arĩa mamwĩtĩkĩtie. Get
Kanana sirudi Kalibari Akete wapi ndugu kwetu Nako ina kinyara mai bari za ngudo na ila sonoka agokira Akyogi koke wapire Nikapiyatire Ya nasya etekyo Ezote tomayo Namakine waine Necesito de moda baile
tukire gukena ona kugigia ndoro kana kure tukire tondu wa andu ayeri na ni kwenda kumwacua muthenya undu gucokerwo ringi na ihenya guo kaba gwika undu uria ureka ukenete na nikiumite ngoro-ini yaku nigetha ritondu Ituega. Muda kutoreka mashori. Kidi muyerevi. Ale kumoma na tukire vorio. Ona maikarite thu one marugama. Wathani arogoco. Na muone kwagira muno. Na orocio korwo mwega muno. Na mutukatiri guko ni kwa Ngai. Na ria raini yago no guturigiikaga. Na ni tugithomo gitu gutugokithio kiega. Wathani arogoco. Wathani arogoco. Ikeno kia wendo itu nikionekana maitho yako yorerete. Take DJ Jose Kim deda hariria ale mama nyumba ritu kurehea office na rwimbo nitiwega guo nikira tamajire yo no guys kama wa kibudi kiraugo Yesu akiambata tutie hatuikaragie tunagia jirani tutaraga tunagia Tuka sauti na ibe toti loikara to Teitare na bori diro ya to bailana na to saira Bye.
Gracias a Dios,